Kwa muro kwa dudu ya minister ni President William Ruto thingira ine wairegi ugukite kure kwa mwanya kure aikari ya gitarugi ya gatagati kwa na gatagati ine ka minister mirongo iri na eri minister mugwa japa mwena munini wa President Rigathi Gachagua munene wa watho na mwandiki wa dudu ya minister mumite gitaruini giki mutaratara ine wa iturwa na mabinya macio ukiambiririo ni munini wa President Rigathi Gachagua uria umete gitaruini giki county ni ya Nyeri asokere ilo ni Professor Kithure Kindiki uria uware seneta wa Tharaka Nithi na reu niwe uritongoragia ministry ya ugitiri ministry ya urimi inegerete uria ware seneta wa Meru Mithikari Nturi nayo ministry ya mai ikabeyo mubunge wa Kandara Alice Wahome guku ministry ya wonjoria igitongorio ni uria urari mubunge wa Gatundu ya Muburo Moses Kuria uria wari murugamireri wa bengi nene ya bururi Njuguna Ndungu niwe reu muterebi wa ministry ya kigena guku uria wari munini wa Speaker Mbungeni ya Nyandarua Mwangi Njeru agituo minister wa migunda Rebecca Miano uria urari murugamireri wa rubonge rwa utambio wa thitima Kengen niwe wamuritwo ta minister wa ngwatanĩro ya mabururi ma Africa ya irathiro Justin Muturi uria urari speaker wa mbunge ya bururi riu niwe utwitwo munene wa watho gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ aria mamuritwo dudu-inĩ ĩno ni mwandĩki wa dudu ya minister Mercy Wanjaũ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa maminista aria mabetwo ministry iri gweta thirikari-inĩ marũgamĩrĩire makĩria ma aikia akura milioni 3 arĩa maikĩirie William Ruto gĩtaru-inĩ gĩkĩ ngĩribotera Inoro TV jitago Masi wadia wa Mũrĩithi mara ingine tena